Tariki 13 mweri wa gatatu o mwaka ukoragwo uri muthenya wa gukungwira na kuririkana andu aria makoretwo makirua na murimu wa higo. Na muthenya wa umuthi njerete gicagi kiuikaine ta Kahumbu, Gatanga, kaunti ya Murang'a, kuria tucemanitie na Ken the Warrior, mwanake uria ukoretwo akihurana na murimu uyu kwa ihinda ria miaka 10 riu. Ken amenyire ari na murimu wa higo mwaka-ini wa 2015 na kuria ambiririe gukorwo agithie dialysis, na kuri mwaka wa 2023 agikirwo higo engi kana transplant iria nginyagia umuthi niwe koretwo kimutaithiriria undu umwe na kuhuthira dawa. Tondu ingiaga kunyua dawa muthenya umwe, ici ciothe ni dawa iria ndirahuthira ici ingiaga kunyua higo yo ni yafirura na ndiona ni dawa nyingi muno. Ici ni dawa nyingi muno iria ndinacio kwa ihinda riri, ici ni cia mieri iri peke yake. Ikonia riri riihuire maratathi ma dawa iria ananyua kuma mwaka ucio wa 2023 nginyagia umuthi. Hihi niki gicungiriirie Ken akorwo aigite maratathi maya nginyagia riu? Nyitanira nani tukiaraniria nake thabari yake ya gukorwo akirigitwo murimu wa higo. Tariki 13 mweri wa gatatu o mwaka akoragwo ari muthenya wa gukungwira andu aria makoragwo na murimu wa higo, na nikio muthenya wa umuthi njerete nginya kundu kuikaine ta Kahumbu ni guku ni kaunti ya Murang'a tukiaranirie na umwe wa aria makoretwo makirua na murimu uyu wa higo, na ngwenda tukorwo tukiaraniria nake. Ngunyite ugeni wambe tutaririe maritwa maku. Karibu sana. Thengio muno nyarari ya Murang'a, ha maritwa makwa njitagwo Ken na andu aingi manjita Ken the Warrior kuma guku mwena wa Kahumbu na Gatanga na ni kaunti-ini ya Murang'a. Yes. Wow, Ken, muthenya umuthi ni muthenya wa gukungwira andu aria makoragwo na murimu wa higo, no nyende hihi wambe tutaririe briefly wamenyire wina thina wa higo atia na kwarire hindi iyo. Okay. Muthenya wa umuthi wita muthenya wa gukungwira andu aria mena thina wa higo, kihumo giakwa kia murimu yani symptoms cia murimu wakwa uria ndikuga no wakwa no ni kunyita wanyitire. Ndanjirie kuimba maguru, ndanjia kuimba maguru haha uguo tuthungwa muna mwena eri, ngicoka ngiuka uguo nyimbite mwiri wothe, ngaimba nda na ngianjia kuimba maitho na kiro ciakwa cikiongerereka muno. Thutha wa wiki ithatu mwiri wakwa warituha muno, niguo ndanjirie nginya gutahika, guthuguma thakame tondu giko kiria ni kiingiha mwiri. Na hau niho ndathire thibitari wa Kirwara magithima na makinjira high blood pressure yakwa iguru muno, na matiathondekire no manjirire ndeng'ere Thika River nigetha thie ngathimitwo ngiheagwo ndawa ngiroragwo thina niki. Ndathie kuu ndathimwo ngirwo higo ciakwa ciari citiraruta wira uria kwagiriire, no Kenyatta ndatwarirwo the following day, na ndatwarwo Kenyatta ngathimitwo na ngianjirio urigitani. Ndanjiria kurigitwo niho ndanjirie process ya dialysis. Nindirikanaga wega ndanjirie process ya dialysis mweri 2 2015 mweri 2 mweri wena, hau niho ndanjirie dialysis yakwa ya mbere. Wow, riu hindi iyo riu ni wamenyithio ni wina thina wa higo, ni higo imwe itarutaga wira kana ni cieri? Ni cieri. So ukiambiriria dialysis ni kigithiaga na mbere? Dialysis ni guthambia thakame na ihuthagira macini, no macini iyo ndingiruta wira ta uria higo iria imwe ringiruta, na ndathambagirio guku ni ndekiritwo mipira uguo, ndekirwo mipira igicoka ikirutwo ngikirwo guoko, no ngerera guoko gwakwa haha uguo nenda mupira, ino itagwo fistula, ndire ndarutwo guikara hau. Ni mupira no ngihutia uguo ni raigua ni urahura muno, ucio witagwo fistula. Hau niho ndirekagirwo dialysis nginya muthenya wa muico. Ni icokaga ikarutwo kana ndirutagwo just in case, no utige kuruta wira uguo uraigua kihura no utige kuruta wira. Kuruta wira yani kuruta wira
kuhura uguo arahura Wow. Ken, I understand rĩrĩa hihi mũndũ ena mũrimũ wa higo he maũndũ ũtangĩka he indo ũtangĩhũthĩra. Hihi hĩndĩ ĩno wambĩrĩria gwĩkwo dialysis rĩ, ũgwĩkwo dialysis ihinda rĩigana na hihi we nĩ ũgũcoka wĩkwo transplant? Okay. Ha mĩrĩre nĩ twerĩtwo twĩmenyerere mũno tondũ tũtiarĩaga irio cina potassium nyingĩ na tũtiarĩaga irio cina sodium mũno nĩ ta cumbĩ ũguo na tũtianyuaga maĩ maingĩ ũrĩa tũbatiĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona kĩndũ ta soda tũtiagĩrĩirwo nĩ kũnyua. Yani mĩrĩre itũ yarĩ mĩbacĩrĩre biũ. Ĩgacenjia completely. Na dialysis rĩu ngĩũka gũthambio, ndathambagio maita merĩ o kiumia. Na ndathambio maita merĩ o kiumia nĩ ũkuona ona harĩ wiki nĩ ndathambio nginya maita matatũ tondũ rĩngĩ mwĩrĩ wakwa nĩ waga hinya, nĩ waremererwo na nĩ ndagĩa na gĩko mwĩrĩ na ndanjia gũtahĩka. Tondũ nginya kamwambato haha gaitũ mwambata nako, kau ndakinyaga harĩa ũguo ngagwa ngacoka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wakwa nĩ waremererwo biũ. Wow. Nĩ ũgũcoka wĩkwo transplant na ũgwĩkwo maybe thutha wa ihinda rĩigana atĩa, tondũ atwĩra higo ciaku cierĩ nĩcio citarutaga wĩra? Okay, transplant ndekirwo mweri mũgwanja wa ĩtandatũ 2023. Na wambire kũrwara 2015? 2015. So waikarire mĩaka 8 ũngĩgĩkwo transplant? Nĩkĩ hihi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũkorwo ũkĩnina mĩaka ĩyo yothe hihi wagĩte gwĩkwo transplant ihinda rĩu? Okay, reke njuge hĩndĩ ĩyo transplant yabataraga mbeca imwe nyingĩ mũno. Na yabatara mbeca imwe nyingĩ mũno, rĩngĩ nĩ ũgwĩka fundraising wone 100,000 wone 200,000 ũguo. Na hĩndĩ ĩyo mbeca iria cirabatarania nĩ kĩndũ nginya 2,000,000 na 500,000 kana 3,000,000. Rĩu ciaga ũgathiĩ na mbere na dialysis. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo wĩke fundraising, wĩke rĩa mbere rĩa kerĩ nginya hakuhĩ maita 10. Ona arĩa ũreta nginya makaga gũka. Ũgekora nginya andũ 5 nĩo moka gũgũteithia. Rĩu reke njuge gathabarĩ kau karĩ karitũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mwaka wa 2023 o ũguo mweri wena hau ũguo ndanjirie gũpost Facebook yakwa, ngĩthiĩ na mbere ũrĩa mũndũ apostaga, andũ makĩingĩrĩra mũno, ngĩkinyĩra Karangũ, ũguo noguo ndahotire gũteithĩka. Higo ũkũheo nũ na kana gũgũthiĩ atĩa? Higo ndaheirwo nĩ brother yakwa higo. Tondũ ndaheo iria ndarĩ nacio citiarutirwo. Rĩu ndĩna 3 no ĩmwe nĩyo ĩraruta wĩra. No harĩ ĩyo ĩmwe yekĩrwo no mũhaka ngamĩhũthĩra ndawa tondũ ĩyo ti yakwa. Nĩgetha ĩtũre na ĩhote kũruta wĩra biũ. Tondũ ingĩaga kũnyua ndawa mũthenya ũmwe, ici ciothe nĩ ndawa iria ndĩrahũthĩra. Ici ingĩaga kũnyua higo ĩyo nĩ yabĩrũra. Na ndĩrona nĩ ndawa nyingĩ mũno. Ici nĩ ndawa nyingĩ mũno iria ndĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ. Ici nĩ cia mĩeri 2 peke yake. Mĩeri 2 ici ciothe? Ici nĩ cia mĩeri 2. Hihi cikoragwo nĩ itha kũiganania higo iria ci mwĩrĩ na ĩteithagia kĩngĩ apart from maybe gũkorwo nĩ ĩrateithia? Ĩteithagia ro higo tondũ kahinda kau gothe ndĩ dialysis ndinauma thugumĩte. Koguo ici ndanyua nĩ itũmaga nginya thugume makĩria. Tondũ ndianyuaga maĩ, rĩu nĩ nyuaga nginya rita 3 ona rita 4. Kĩrĩa itarĩaga rĩu nĩ ndeaga. Koguo nĩ ta kuga ihinda rĩrĩa mũndũ arakorwo agĩthiĩ dialysis he indo ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra completely. He indo ũtabatiĩ kũhũthĩra tondũ wahũthĩra noguo mwĩrĩ waku ũgũkorwo wĩ weak. Nĩ indo ta irĩkũ ũguo hihi? Indo ta waru, marenge, okorwo nĩ mboco ũgatherũkia maita 3, marigũ. Kwanja marigũ nĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũru mũno tondũ irigũ ũngĩarĩire rĩmwe nĩ rĩangĩakũragire ona kana ũcoke thibitarĩ. Nĩ indo nyingĩ ũtabatiĩ kũrĩa. Ona macungwa ndwarĩaga, ona maembe, ona mainabu ndwarĩaga oro ũguo. Wow.
Ken ngirora haha tugithiaga na mbere ndona wina ikunia ri haha uguo na ndakorwo ngiona ugio kana no nyende hiyo twire indo iria cikiri hau uguo thiini ndakorwo waigua ndariria ni taringi ndo iria wanahuthira tuonie. Okay, ikonia riri ri ngi ndathondekwo ni ndaugire ringi andu ni mateaga mwihoko muno no ikonia riri ngiga ndawa iria huthirite ici icio ciothe nĩ ndawa iria huthirite na bado ici ciothe ni ndawa iria huthirite kuma rĩrĩa rĩu ndanjirie kũnyua ndawa na hena mamwe matarĩ haha na icio ciothe nĩ makĩria ma 350. Ici ndawa theri tondũ ndĩrahũthagĩra ndawa cia ngiri 40 ngĩũka ũguo ngiri 35 ngiri 24 rĩu ndĩrekorire ndĩna ngiri 22 iria rĩu ũrahũthĩra ngiri 22 o mweri o mweri no SHA nĩ ĩrokire gũtũteithia ũrĩa tũrĩgũraga ndawa magatũrĩhĩra no just in case gũtirĩ na ndawa Kenyatta rĩu thĩna ithuĩ tũcokaga mũhuko tũkegũrĩra ndawa tũgathiĩ Nairobi tũgathiĩ Thĩka o harĩa hena ndawa ici tũkegũrĩra. Koguo ndũcionaga anywhere? Ndũngĩciona no ũguo ici ona wathiĩ nja ya Kenyatta ici ci cia ngiri 20 nũkũnja nĩ cia ngiri 35. Wow, Ken niki giki giatumire ukorwo ukiuga ati nigukwenda gukorwo ngiiga o karatathi ndani na ndawa ndigaike o karatathi miaka iyo yothe 8 ni 8 riu thaa ici kana ni igana? Kuma 2023 niguo wigite maratathi niguo njigite. Koguo maya ni maratathi ma ndawa cia kuma 2023 2023 ino ni miaka iri niki giatumire riu utigage kumate? Okay, riu ndaigire atiriri for example mundu ni oka tanyararia Murang'a ni oka ni ndamwira ni ngwenda kumiriria mundu wi hau ndimwire iria ciothe ndanahuthira ri na ici tondu ringi mundu ni emenaga muno no kona ringi mundu ni ahitukiire mathina maingi muno kwi mundu hau utanyuaga ndawa na ni atikaga mwiri ta itheru ugima wa mwiri tari itheru kwina andu marumaga andu nginya social media ucio ni mukora tikorwo ararwarite no ona nie ndanarumwo ngeragwo ucio ni biacara araruta ucio ni guthukuma andu arathukuma no ni ino ni proof ya kuonia andu ni nyuaga ndawa na nigetha makamenya ati gukorwo wina ugima wa mwiri ni kiheo gia bata muno. Yes. Wow, thank you muno mundu gwitwo Ken na pole sana na no nyende hihi umuthi arita muthenya wa gukungwira kana kuririkana ari othe makoragwo na murimu wa higo umutaririe umuhengeria kuigo kia kumumirite ringi hena mundu ura undergo dialysis thaa ici we ni watigire guthie dialysis riu we no ndawa nyuaga na watwira ndawa cinyuagwo lifetime ici nduri hindi ugatiga gucinyua kana guthiaga atia? Ndawa ici ri ngunyua miaka yakwa yothe nginya riria Ngai mathina tondu uguo niguo kuri na umuthi wita muthenya wa gukungwira andu aria mena higo no nyende mundu wothe either na thina wa higo urona eho twende higo citu na tugucienda na njira iriku wa mbere okorwo ni cukari na pressure tugathie chemist iri hakuhi kana thibitari na mundu agathie kaingi akaroragwo tondu kurorwo pressure ni ta gibao kimwe tondu ungithukia gibao kimwe na murimu wa higo mwena uyu gibao ni uguthie nyue cai na mandazi no thina wa higo tondu ndunamenya pressure yaku higo igutura iguthinagia riu ugage nari kono wamenyire kindu kingi tukanyuaga mai muno tondu mai no mathambagia higo. Kindu gia gatatu tutige kunyuaga ndawa oro uguo iria tutathirwo ni ndagitari ni ukoraga mundu na hau uguo ni athie uguo ni atukania ndawa ni ario ni mutwe thutha ndagika 30 ni atengerera ndawa aigua ndunahora agatengerera muthemba ungi aigua ndunahora agatengerera muthemba ungi ugithie thibitari urerwo ti mutwe waku wina thina ni kwaga thakame hindi unyuiriire kindu gitari ho ukerehera thina ungi. Kindu kiu kingi ni gwika mazoezi muno to hindi iria
ũrathiĩ ũguo na ngari ũgatinda ngari-inĩ ona ũgĩthiĩ nduka no ngari reke twĩkage mazoezi mũno nĩgetha mwĩrĩ witũ ũkanogoka ona nĩgetha tũgaita thigino mũno tondũ higo nĩ ĩtũmaga nginya thigino ciume na yumaga ĩta waste product. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ gũkorwo ũtarĩ na stress na ũkagĩa na toro mũiganu tondũ ũtangĩgĩa na toro mũiganu nĩ ũgũkorwo wĩ wa gwĩciria mũno na higo citiendaga kĩrĩa yani ta stress ũguo. Wow, harĩ na mũndũ ta rĩngĩ hihi arathire thibitarĩ arerwo ena thĩna wa higo na thaa ici harĩa ta rĩngĩ arĩ akaigua ena stressing ndaramenya ũrĩa agwĩka ndarĩ aretĩkĩra ena thĩna wa higo anaigua mũndũ wĩna thĩna wa higo nĩ ahurũkire na angĩ akaigua makĩrĩa kuo mũndũ ta ũcio nake ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Mũndũ ta ũcio no nyendire kũmwĩra ta rĩu nĩ nyandĩkagĩrwo message nyingĩ mũno ona nĩ andũ itoĩ makanjĩra nĩ tuonaga wĩna thĩna wa higo mĩaka ĩyo yothe ũhotete gũ survive atĩa. Niĩ no njĩrire mũndũ wa mbere etĩkĩre amenye atĩ thĩna wa higo ndũragaga mũndũ. Ũngĩtuĩria arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ mũno ta cancer, mĩrimũ ya higo, meningitis, mathĩna yani maini, andũ acio ũngĩmarora ũguo nĩ ũkũigua mũndũ nĩ aikarĩte nginya mĩaka 50 na thĩna ũcio. No ũngĩigua mũndũ ũrĩa na tũmathĩna tũnini ũguo nĩ ũkũigua mũndũ nĩ athire ũguo nĩ akomire ndanokĩra, mũndũ nĩ arĩirwo nĩ mũtwe nĩ athire handũ na agwa ndanokĩra. Ũguo no njĩre mũndũ wĩna thĩna wa higo atĩ thĩna ũyũ ũngĩũrigĩrĩria wega na ũthiĩ thibitarĩ wega ũbuate maagizo ma ndagĩtarĩ ona ndũngĩmenyeka wĩna thĩna wa higo. Tiga no harĩa macini ĩyo ya dialysis ĩhinyagĩrĩria mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wĩna thĩna wa higo. Yes. Wow, asante sana mũndũ gwĩtwo Ken na watwĩra nĩ ũhũthagĩra ndawa o mweri na wanjĩra thaa ici nĩ ũkĩnyihirie ũrahũthĩra cia ngiri 22. No nyende tondũ mbeca ngiri 22 o mweri nĩ mbeca nyingĩ ũheane namba yaku harĩa harĩ mũndũ ta rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo agĩkũnyitĩrĩra ona mũndũ ta rĩngĩ ũngĩenda gũkorwo agĩkũ reach out gũkwarĩria ona hihi gũkũhoya mawaitha. Heana namba. Okay, ona to ndawa ici hũthagĩra ingĩona nĩ ũgũthiĩ wĩkwo check up ya kũrora higo icio kana nĩ ĩraruta wĩra na tũthiaga thutha wa mĩeri 3. Kwĩna mũndũ ũthiaga thutha wa mweri ũmwe no niĩ thiaga thutha wa mĩeri 3 tondũ ũngĩaga gũthiĩ kiriniki no ũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa ici excess mwĩrĩ-inĩ waku gũkĩra ũngĩthiĩ kiriniki ona nĩ ũkwĩrwo reduce nayo bei ĩgũe. Koguo nĩkĩo tũthiaga kiriniki na tũhũthagĩra ngiri 7. Njuge mũndũ ona ũngĩenda kũhoya motaro ma higo either njĩte okorwo nĩ hakuhĩ no ũthiĩ tũkaria na mũndũ ũcio ngamũmĩrĩria na maũndũ magakorwo me sawa. Namba yakwa nĩ 0722 99 73 18 0722 99 73 18. Kennedy Mutoro Karanja. Kaingĩ nĩ nyonaga andũ mena mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ makoragwo hihi na ta rĩngĩ group yao kana nĩ gũkoragwo organization andũ ta acio. Hihi nĩ mũkoragwo na group ta rĩngĩ mũkanyitana onogo nĩ ta arata? Okay, ithuĩ tũrĩ group ya andũ a higo ĩna kĩndũ andũ 400 arĩa meho na group ĩyo ĩtũteithagia kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Okorwo nĩ ta ndawa kwĩna cio Kenyatta tũkamenyera hau group-inĩ. Okorwo nĩ ta wild kidney ndĩno tũkamenyeka kũrathiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ na nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩna yani ĩna mũbango ũyũ. Rita rĩrĩ ũmũthĩ nĩ kuma na hihi mũbango o wothe wĩgiĩ mũthenya? Ũmũthĩ nĩ kuma na mũbango mĩingĩ mũno. Ta rĩu Kenyatta nĩ gũgũthiagwo na Nairobi Hospital kwĩnao megũthiaga arĩa me hakuhĩ nĩgetha magathiĩ walk na mathiaga tene mũno. Yes. Wow, hĩndĩ ĩrĩa wahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mũrimũ rĩ na I believe he andũ makũnyitĩrĩire mũno hihi no ũkorwo ũkĩmatambũra kana ũkĩmacokeria ngatho? Andũ aingĩ mananyitĩrĩra mũno nĩ andũ ona amwe nginya itoĩ ũkona nginya aini maroka gũkũ. Andũ aingĩ nĩ manjĩraga niĩ ndĩ mũini onawe wananyitĩrĩra na ti rĩa mbere. Ona mũtumia wĩtagwo Irimũ Kĩmani ndĩmuonaga social media. Mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Purity Macharia ndĩmuonaga o kũu. Karangũ wa Mũraya na nĩ aingĩ mũno ona amwe itoĩ Hakim mwarĩ wa Gathirwa acio othe. Family nĩ makũnyitĩrĩire? Family nĩ mananyitĩrĩra mũno tondũ nĩo makoragwo me mũhari-inĩ wa mbere makamenya ũrĩa hana na makamenya yes ndirĩ na ndawa. Tondũ rĩngĩ no ũthiĩ handũ wĩre mũndũ
thiĩ na kĩndũ thiĩ na ndawa age gũkũgũrĩra. Yes. Wow, asante sana na nĩ tũragũkũngũĩra we na andũ arĩa angĩ othe nĩ tondũ gũkorwo wĩna mũrimũ ũcio ũkeĩtĩkĩra na Ngai agathiĩ na mbere na gũkorwo agĩkũhonia. So we are wishing you all the best na ndigwĩciria ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ atangĩkorwo andũ arĩa twĩnao haha hena mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria. Auria kana ũrutaga wĩra ũrĩkũ na kana hihi hena wĩra ũtangĩruta kũringana na mũrimũ. Ona reke njuge ndirĩ wĩra. Ndĩrakoretwo ngĩendia iratũ haha mwena wa Thĩka, no nĩ ũndũ wa high cost of medication ndĩna saa ĩtanoka, rĩu ndĩna kĩndũ mĩeri 6 itarĩ ndaruta wĩra. Ngoragwo ndĩ gũkũ mũciĩ ndĩna bamĩrĩ, rĩngĩ nĩ bataraga kũrĩa, rĩmwe nĩ njagaga, rĩmwe reke njuge hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wĩra nĩ ndahotaga gũ provide, rĩmwe nga provide ona ndawa harĩa ndahota. Yes, maũndũ ta mau. No rĩu ndirĩ wĩra onao. Na hihi ta rĩngĩ ũngĩtua mũndũ angĩtua kwenda gũkũhingĩra wĩra, hena mawĩra ũtangĩruta nĩ ũndũ wa kũringana na mũndũ wa medication kana? Kũringana na mwĩrĩ wakwa o ta ũguo ndakwĩra, ũyũ nĩ mũbira wĩ haha, okorwo nĩ ta wĩra wa koroga, mawĩra ta mau nĩ mega. Rĩngĩ mũndũ no akwĩre Ken nĩ wahonire ũka tũthiĩ koroga, hau no njuge mũbira ũyũ ũngĩhutia hanini ũguo no burst na no ũnoge mũno, tondũ wanoga mũno nĩguo ũgakorwo wĩna complication na thakame ya clot, mũndũ akoragwo ina coma. Ina coma yani ndũngĩigua tondũ thakame yaku nĩ yarega gũcera, ũguo ũraigua haha ũgĩka atĩ nĩ thakame ĩrathiĩ biũ ĩgĩcokaga. Ũguo reke njuge wĩra ta ũcio mũritũ ndingĩhota, no okorwo nĩ kawĩra kanini ũguo no hote, tondũ challenges nĩ nyingĩ mũno ngoragwo nacio no ũmũthĩ ũyũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora mwĩrĩ waku nĩ ũraigua wĩna pain, ti kuga tondũ nĩ ndekĩrirwo higo ndirĩ na mathĩna, tondũ ndagĩa homa, homa nĩ ĩtũmaga ni admitwo nĩ ũndũ wa infection, tondũ homa ĩyo no ĩtũme higo ĩthũke. Na ti rĩa mbere ndanakoma thibitarĩ makuo maita ma 40, gakoma wiki ĩmwe, gakoma wiki igĩrĩ, kongererwo thakame pint hakuhĩ 30. Nĩ mathĩna maingĩ ndanona, tondũ ona gũtũ gwakwa andũ aingĩ a higo 50% nĩ marĩ thĩna wa kũigua na thĩna wa maitho. Rĩngĩ no nyonaga njĩkĩrĩte macicio no thĩna ũcio umanaga na higo. Mũndũ ũgĩtwa Ken Wandarĩria nĩ waheirwo kidney nĩ your brother, na ndirakĩmenya hihi mũndũ nĩgetha akorwo agĩkũhe kidney nĩkĩ kĩambaga kũrorwo gũ-qualify? Higo ndĩheanagwo oro ũguo, nĩ nyonaga andũ aingĩ makiuga nĩ mekwendia higo. Kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge kũheana higo kwĩ mũndũ ũtarĩ wanyina illegal, gũtiĩtĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ, no higo mũndũ akĩheo nĩ mũroragwo either nĩ mũndũ wanyu no oneke ena thĩna, kana nĩ arĩagwo nĩ mũtwe, kana ena pressure, kana ena thĩna ũngĩ mwĩrĩ-inĩ wake ndangĩkũhe higo. Ona no mũthiĩ gũthimwo mwĩrwo ona nĩwe mũrwaru makĩria, tondũ kũheanwo higo to gũthiĩ kũritwara ũguo ĩkĩrĩtwo, na no mũhaka blood group itwarane. Koguo ingĩkorwo ndĩna thĩna wa mũtwe, nĩ nduragwo nĩ mũtwe na nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kũheana higo, ndingĩkũhengera? Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na thĩna na nĩ thĩna ũtangĩgirĩrĩka ndagĩka ĩyo, ndũngĩheana higo. Ona higo nĩ iheanagwo nĩ mũthuri na mũtumia, andũ acio nĩ bamĩrĩ rĩu, no iheanwo nĩ bamĩrĩ kana cousin no makũhe. Mũndũ ta rĩngĩ ti wa bamĩrĩ ona tũtirĩrĩtĩte but the blood group nĩ the same. Na gũthiaga ũguo no andũ aingĩ makĩheana harĩ njĩra iria makĩgeraga, harĩ njĩra iria magĩbanganaga na kũu, magathiĩ ũguo ika-match na mũndũ akaheo higo na ĩkagĩra. Tuge nĩ ndĩrenda gũkũhengera higo, no nĩ ndĩretigĩra hihi ingĩkũhengera higo njoke ndigwo na thĩna. Niĩ nĩ ngũkũhe mũhiano ũmwe, ingĩrĩ na thimũ yakwa nĩ ingĩakuonia inbox yakwa, ndĩna andũ 7 manjũrĩtie kĩũria kĩu, makanjũria niĩ nĩ ndĩretigĩra kũheana higo, hena andũ maretigĩra kũhe higo na nĩ ndĩretigĩra kũheo higo, tondũ
wa ndawa na nĩ ũndũ wa yani mahũthĩro marĩa mahũthĩkaga. Niĩ no nyende kwĩra mũndũ hatirĩ mbeca nyingĩ ihũthĩkaga, tondũ ũngĩkĩrwo higo ndũngĩaga ndawa na ndũngĩkaga mũndũ wa gũkũgũrithia ndawa, tondũ nĩ makona yes we nĩ wathondekirwo na matingĩenda ũcoke harĩa warĩ. Mũndũ ũrenda ta rĩngĩ gũkorwo agĩkũhengera higo rĩ, tuge nĩ ndakũhengera higo rĩ, niĩ nĩ ngũtigwo ndĩna thĩna ta rĩngĩ nĩ ngarwara higo kana na nĩ ngũtũra nyuaga ndawa? Aca, we ona ndũkanyua ndawa, no ũthire kũu gwa transplant wĩre ndagĩtarĩ nĩ ũraigua ruo o mũthenya oro ũcio akũhe pain killer, ona gũtirĩ ndawa ũhũthagĩra ona kana ndawa strong, gũtirĩ ndawa ũhũthagĩra. Rĩu ũrĩa watigwo na thĩna nĩ ũrĩa waheo, tondũ higo ti yake. Koguo ũrĩa waheana koragwo e sawa, agacoka mawĩra make. No kwĩna angĩ okorwo nĩ ta andũ arĩa mahikĩte, acio nĩ wonaga nĩ maretigĩra kũheana matigakĩ divorce, kana rĩngĩ mũirĩtu nĩ ekũrega kũheana, ũguo maũndũ ta mau. Point ĩyo ya ta rĩngĩ mũndũ ũhikĩte kana mũirĩtu rĩ, mũirĩtu nĩ affectagwo ta rĩngĩ mũirĩtu ũtahikĩte angĩheana higo, hena ta rĩngĩ thĩna ũngĩmũkora na ndarĩ agĩa mwana? Okay, 50% ya airĩtu aingĩ arĩa me dialysis marwarire makĩheo ciana, ona matiarĩ na pressure, ona matiarĩ na cukari, no ũngĩigua history yao marwarire makĩgĩa ciana. Kwĩ mũndũ ũrwaraga ĩmwe na kwĩna mũndũ ũrwaraga ciothe nĩ ũndũ wa infection. Koguo na mũndũ akĩgĩa mwana nĩ ũkoragwo ũrĩ thĩna mũnene. Mũndũ akĩgĩa mwana amwe na amwe nĩ marwaraga higo. Wow. Mũirĩtu ndĩramenya ndũkĩrĩ ndagĩtarĩ no ndĩrakĩmenya nĩ ũĩ maũndũ ta maya. Mũirĩtu ta rĩngĩ ũrwarĩte higo rĩ, no ahote kana akarutwo higo kana gĩko transplant, no ahote gũkorwo akĩoha nda hihi? Kana kũgĩa na mũirĩtu wanagĩa na thĩna wa higo kana agekwo transplant rĩ, no ahote gũkorwo akĩoha nda? Okay, no ahote kuoha nda, no ena thĩna wa higo nĩ risk, tondũ mũirĩtu ũcio wa mbere ndarathuguma, tondũ ena mwana ũcio nĩ waste product ciothe cigũthiĩ nda ya mwana, na mwana egũkuĩra nda yake. Na mũirĩtu aheo higo ndagĩaga mwana na mwaka wa mbere kana mwaka wa kerĩ, ona mwaka wa gatatũ nĩ hinya mũno, no ti atĩ ndangĩgĩa, no agĩe, no hendaga kĩndũ mĩaka ĩna ĩtano ũguo, no angĩgĩa no acoke acokererwo nĩ thĩna ũcio wa higo. Wow. Sawa sawa, no nyende warĩrie mũndũ ũcio ta rĩngĩ nĩ endaga kũheana higo no agetigĩra akiuga niĩ ndikũheana, ndikwenda gũtigwo na thĩna. Mũndũ ũcio ũretigĩra kũheo higo rĩ, no ndĩmwĩre angĩringithania mũtũrĩre ũrĩa enaguo dialysis na rĩngĩ ena mbeca hau, no ndĩmwĩrire kaba ekĩrwo higo, tondũ o ũrĩa mwĩrĩ ũrahinyĩrĩrĩka biũ, tondũ macini ĩyo ĩnyuaga mwĩrĩ waku. Wathambio mũthenya wa mbere wauma dialysis, wauma wĩ mũtheru, ũkiuma dialysis gĩko nĩ gĩacoka mwĩrĩ, na gĩacoka mwĩrĩ tondũ ndũrathuguma, nĩ warutwo maĩ na nĩ wathiĩ wanyua mangĩ, koguo watigwo na mangĩ mwĩrĩ. Rĩu koguo kaba wĩkwo transplant ũtegũthikĩrĩria mũndũ, ona kwĩ mandagĩtarĩ mamakagia mũndũ, ũkamwĩra ĩhĩ ndũgekĩrwo higo, tondũ wekĩrwo higo ũgũtigwo na thĩna, ũrĩtũraga ũnyuaga ndawa. Niĩ reke njuge niĩ ndiagaga ndawa na nĩ nyuaga wega, ndĩaga kĩrĩa itarĩaga, no ngĩndora mwĩrĩ wakwa ũguo ũranyona, ũguo tiguo ndahanaga. Ndacokereirie na Ngai akĩndathima ngĩgĩa na mũciĩ, nĩ njokagia ngatho. Yes. Rĩu nĩ ũrĩ family, nĩ ũrĩ mũtumia? Niĩ ndĩ mũtumia gũkũ, ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Wow, asante sana. Kwĩ andũ makoragwo na thĩna wa higo, makaga ta rĩngĩ higo kũrĩ family, makauga marendeirio nĩ andũ angĩ kuma na nja. Does that happen? Nĩ gũthiaga ũguo, toguo ngũcokerete, harĩ mũndũ wethaga mũrata wake, mora blood group itwarane, okorwo nĩ kĩheo kĩndũ arakĩheo rĩ, akĩheo.
no kwena amwe onaga nigetha ikorwo ĩ risk kũheana higo yani ĩ illegal kwena mũndũ ũthiaga ũguo ũkaigua mũndũ nĩ atwarana igoti-inĩ aiga nĩ aheirwo higo ndarĩhirwo kana higo magetanĩria mbeca thibitarĩ ũkona nginya nĩ maga kũheo na nĩ maga gũthiĩ operation koguo mũndũ nĩ aheagwo nĩ mũndũ wa nja mũndũ nĩ aheagwo nĩ mũrata ona no akũhe free of charge ũguo nĩguo gũthiaga wow Nwaigua kĩũria kĩu nĩgetha ũheo higo rĩ no ũheo higo ya mũndũ mũkũrũ kana mũndũ mũnini kana no mũhaka mambe marore age difference aca higo ya mũndũ mũkũrũ rĩ ndũngĩheo I think ndũngĩheo higo ya mũndũ wa mĩaka 50 kuma mĩaka 50 na no ũheo ya mũndũ mũnini no higo no ũheo ya mũndũ mũnini wa rika ritũ o rika rĩaku mwĩ na mĩaka 22 no ũheane higo na no ũheo ona wĩna mĩaka ya thĩ we ĩna thĩna wa higo ona wa mĩaka 10 no ũheo higo no ũkũheo ndimenyaga mũndũ wa mĩaka 10 angĩheo nĩ mũndũ wa mĩaka igana no nĩ maheagwo wow mũndũ ũrĩa tarĩngĩ wĩna mĩaka ta 50 kana 60 na thĩna wa higo na nĩrenda gwĩkwo transplant rĩ nĩ higo ta ya mũndũ wa mĩaka igana atangĩheo akũheo ya mũndũ mũkũrũ kana ya mũnini mũndũ wĩna mĩaka 50 rĩ no ũheirwo nĩ mũndũ wa mĩaka kuma mĩaka 25 gũthiĩ ũguo kuma mĩaka 22 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 50 hau no ũheo higo no kwena amwe maregaga kũheo makaiga andũ wa mĩaka 70 ndĩkũheo higo ũguo acio matietĩkagĩra aingĩ ao matietĩkagĩra nĩ gũkoragwo na risk ya tarĩngĩ mũndũ mũkũrũ ta ũcio wa mĩaka 70 angĩrutwo higo tarĩngĩ kana gwĩkĩrwo higo akorwo at risk ya tarĩngĩ kũhurũka no gũtikoragwo tondũ higo ya mũndũ ũcio na mĩaka mĩingĩ ĩkĩringithanio na mwĩrĩ waku tondũ nĩ mekagwo check up nĩ mathiaga ithimi higo ĩngĩhũrwo mbica na yaku ĩhũrwo mbica nĩ yonekaga ĩrĩa nĩ nene gũkĩra mwĩrĩ waku wow thank you so much ndiakwenya kana hena kĩngĩ wow thengio mũno ngwĩciria tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩra maratathi ma ngũnia-inĩ na mwĩroreri ngũririkanie o rĩngĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ kenagĩra Ngai cokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ici nĩ ndawa cinyuĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na ti ihinda rĩa ici anyuĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na hena maratathi mangĩ maingĩ mũno marĩa matarĩ haha marĩa anahũthĩra akoretwo mĩaka 10 anyuaga ndawa ekagwo transplant mĩaka 8 na ĩrĩ ya gũkorwo agĩkĩnyua ndawa so kenera Ngai rĩrĩa ũtarona wĩna ndawa gwaku rĩrĩa ũtaraturwo nĩ handũ ĩraga Ngai nĩ wega thengio mũno ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya mwĩroreri na ngwĩciria nĩ wona ũgima wa mwĩrĩ twĩragwo nĩ kĩrathimo na koguo we rĩrĩa waigua ndũrĩ handũ haragũtura ũraigua rĩrĩa ũrathiĩ wĩ sawa mwĩrĩ waku wĩ sawa ũgacokagĩria Ngai ngatho ici ciothe maya mothe nĩ maratathi marĩa Ken anahũthĩra maya nĩ maratathi ma ndawa iria ciothe Ken anahũthĩra na ti mĩaka yake yothe tũthiĩ na mbere na gwĩkĩra nikakuonyesha